Kĩama kĩu gĩgwĩtwo atĩa? Kĩrĩkũ? Gĩkarĩgwo kĩretwo Manda, kĩama wenda igua hau ndaigua akana gĩtwo Manda. Ndiranyita wega we. Ehe. Na mũndũ ũcio kana wa Mũthoni kana Promise kana Ivan Mwangi na gĩtwo Manda. Manda. Sijui akake. Ataka Man Development akahote. Agahote. Agaki. No gatagate ka nyĩmbo iria ekoragwo ndutĩire ngũbia cia mũndũ gwĩtwo John. Nĩ rũrũ. Nĩ rũrũ reke ngũteithie ngwĩre. Tondũ rũringagwo harĩa ho. Yes. Rugaga arũme kwĩna mbu. Agacoka akauga uma itomi uge. Tondũ maũndũ nĩ mathũkanu. Yes. Ti kwega. Cio kuzuri. Ũkerutanĩria. Ũkehũrithania. Wazoka haya mwisho by the way. You just become a pauper. Yes. Yeah. Poroi. Yeah. Kunda gutume. Mundu ari na kanyamu gake. Yes. Yes. You have to be woke. Lazima ukae ukiwa macho bwana. Na tigoitanga waitangire. Tigoitanga. Tiga waitangire turakora wate mundu ucio ni indo ciake ari ile indo tau. Etarinyo na athuri ara mari na indo kia mbu mangiukira. Mundu ari na kanyamu gake kia mbu agicoka akihuruka. Ona la tuindo twake tureko. Nĩ arĩa atigire. Oye, atiriri ria wihumbe. Yes. Gikeno gikorwo kimbere hariwe. We ukorwo wi mundu wi satisfied na muturire uria uraikara. Wi mukenu. Yes. Let me tell you. Gwire atiriri tari ugikorwo na kabiacara kainame. Kainame. Niguo hambagiria kuona changes thĩinĩ wa gwaku. Yes. Money is a determinant. Tiwe we, let me tell you. Tiwe tianga we muraigu anga we ciathire cia ikurukire. Wĩna icoka. Tianga we na icoka anga ndũĩ. Acha nikwambie. Reke ũkũrarĩra tu. Na marĩe na mathambie indo. Na we okay. Yes. Ũnyue maĩ wĩke atĩa? Ũkome. Na mathame bedroom ĩyo. Tondũ kabiacara nĩ kahũrwo nĩ kanjũ. Nĩ kathirire. Na ndwahota kwĩrĩra rent. Yes. Na nĩ mathamaga. Magũtiga nyũmba ũraremwo nĩ kũrĩha. Yes, and they go and rent somewhere else. Yes. Na mwĩtungumanĩrie. Na kwĩhũrithania kũrĩa mũndũ ehũrithanagia. Kũhũrithania kwa meciria na rĩngĩ nginya kwa gatoro. Nĩgetha andũ acio marĩe na manyue. Na maikare wega. Na magaikara wega. Megũikara wega mũno. No mũthenya ũkanyitwo nĩ kamũtino. Tũndũ twaku tũikare ũrĩa gũtarĩ. No kamamenya in their true colors. That's when, you know, let me tell you, kwa instances igĩrĩ by the way, itumaga uhote kugĩa na mbica njega ya mũndũ. Wa mbere nĩ rĩrĩa mũharu piũ. Maũndũ make me down piũ. Yes. Rĩrĩa mũharu piũ nĩ kũhota kũmenya character ya mũndũ wega. Na hĩndĩ ĩrĩa indo cioka. Maica icio cierĩ. Yes. Igũcomora wega mũno. Torangia andũ na gũkũ nĩ megũkwĩra. Arũme maũndũ marĩa monete na thĩna ũrĩa marĩte. Arũme ũrainagwo nĩ Mũigai wa Njoroge. Ndiarigana ũrĩa rwĩtagwo. Augaga atĩ mũtumia na mũthuri makagũranĩra kaburoti. Ona ti kũgũranĩra nĩ kwandĩkwo. Koguo mũthuri akagũra makandĩkwo marĩ erĩ. Wanyita. Hagacoka hagakinya ihinda mũthuri ũyũ ageka atĩa? Akarwara. Arwara rĩ. Nĩ Mũigai wa Njoroge arwara rĩ. Wanyita. Akera mutumia rĩ tondũ ũguo gwaikara rĩ. Na niĩ ndĩrona rĩu tarĩ thĩna wakwa tarĩ thiĩ nginya India rĩu. Reke tũnyite kaburoti kana ka mũhoko twĩke atĩa? Twendie. Akakamwe we. Tathiaga nĩwe mwĩte. Na we wakagũrire. Mũkĩandĩkwo mũrĩnyuĩre ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ. Mwandĩkwo mũrĩnyuĩre nĩgetha kanyamũ kau gakorwo ge a bit safe. Ti safe. Mũndũ nĩ andĩka indo ciake. Safe kitamdagani kitu gani? Mtu andike mali yake. We mwagũra nĩ kanyamũ na nyina mbũrũ rĩ. Kũiywo maiyo. Kana we wagũra rĩ. Ũragũra mwandĩkwo nake atĩa? Kabe atarĩ na mamu wanyu. Na ndarĩ kĩndũ gĩa kwandĩkithĩtie. Ona ithe thoguo ndarĩ kĩndũ amwandĩkithirie.
Ndio atendekana moko gatereri kabroti ka tondu tirago atokendia rucio ndigana ciana na kawakori atiriri mwande kwoti the two of you muragura nau sasa we wagura koguo ni nie ndagura na githĩ tiguo arakiandĩkwo hau nĩkĩ tondu atendeka ciana cianyu ciana irĩkũ ndakwĩrire ciana ciũkaga ikũnjĩte ngundi na ngundi ona ndũngĩhota kũhingũra kahingĩte indo ciako ningĩ reke ngũrie atĩrĩrĩ we ũramathũkũmĩra kaĩ wathũkũmĩirwo nũ okorwo nĩ wathũkũmĩirwo nĩ marĩa cia guka wao nĩetha kau wagũra wega kandĩkwo we mũthuri wenda ũkendia ũgakendia reke ngũrie kĩhũthũ ngũrie atĩrĩrĩ uraiga atĩ anga nĩ ga ciana nwanyita ti ga ciana no cokaga ũkanyita baithe na thuri monete maũndũ ũkanyita broti ũkendia nwanyita nĩ wendia nĩgetha kĩ athiĩ agathome rũraya na agathoma rũraya rũu o ciana icio rĩu ciana icio igathoma rũraya rũu na ikandĩkwo mawĩra nakũu itigagwĩta we mwendia wa broti igeta nyina he rũmbũrũ-inĩ gwa nĩ Sami Mũraya njiguaga mũthuri ũcio akiuga gũkũ no kekekeke na ng'ombe no mo mutumia akamũra waiganĩra kũu mutumia akamũiganĩra kũu gũkũ no ũkire curio na hanga iganĩra kũu egwa ciana igowe kaburoti kau ũgatigwo gũkũ we ũgatiga wandĩkĩrwo mwanake wa wĩra hau magoka mathiko kũhũrĩrwo makaũrĩrwo nĩ cimũ wandĩkĩrwo mwanake wa wĩra nĩwe rĩu ũrugaga rĩerirwo harĩa rĩgĩraga nyama mbiro ĩrĩagwo mũico wa mweri atĩrĩrĩ onawe wĩna maitho mũndũ ũtarĩ na maitho-rĩ nĩ hake no mũndũ wĩna maitho nĩ arona the trend ũrĩa gũikorwo ũroreka we nĩwe special ũkehũrithania ũgetungumania ũkeheana haguĩ wĩyendie nĩwe ũcio nĩgetha maikare wega no mũthenya ũrĩa baithe ũgaika ikũrũka ũguo kidogo matikuonaga ta wĩ mũndũ aca mũthuri akona kanyamũ gake na ndangĩkwĩra ũguo tũrĩ o haha kanyamũ gatangĩkinyĩrĩka gakuĩ wikana nĩ karĩa kega icio ingĩ-rĩ mahiga igũrũ na mandĩkwo na mĩtitũ-rĩ mandĩkwo nĩ makandĩkwo na kĩndũ ũramenya ndũrĩ cua nakĩo biũ kora we barabara ya thirikari gũrũ mwerĩitwo magatithirio broti mane kere na kuogoro nginya mane ningĩ ũramane nĩkĩ we nĩwaigua we nĩ gwetha wetha exactly atĩrĩrĩ mwana waku e gũkũ Nairobi nĩarĩkĩtie gũthoma athiĩte nginya university na mũthomithĩtie na gĩthomo kĩega biũ kĩrĩa modern agacoka agatuĩka atĩ aroka hau atĩ gũkũria ũhoro wa mũgũnda waku kena ngoma na we ti kũheo we nĩ kwĩhũrithania thĩno na gũkĩra tene na we waumire gĩcagi kwanja nĩgetha ũke Nairobi we aciarĩirwo Nairobi na agathomera Nairobi arabu atuĩke atĩ na nĩ mũthomu nginya university na ena mũtwe mwega ena degree acoke akũragia ũhoro wa mũgũnda anga wĩ harĩa kĩrĩa atĩ anga ngomongo arakũrie tau na mwĩhoko nĩgwĩte mũrĩ kamũgũnda kabroti mwĩhoko akũragia harĩa mĩgũnda ĩyo ĩrĩ ndĩgwĩte no ũkĩrĩ nyaga mũthuri ũroragire mũriũ kana nĩraiguire ndaiguire mũthuri mwanake amũrokeire gũthiĩ kũmũria ũhoro wa mũgũnda ũcio mũthuri ũcio arahiũkĩrwo aragĩra rũhiũ aramũtemeka nginya araku nake arathiĩ njera rĩu nake ohwo nĩ ũndũ wa ciĩko ciake njũru atĩrĩrĩ agĩgũteithie ngwĩre mũthuri ũcio guo understand rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ ekaga maũndũ macio atĩ nĩ kwenda nĩ marakara waririkana atĩ mũgũnda ũcio by the way mũndũ ũroka gũkũria warĩhire rũni by the way athome ũgĩthigina kĩgokora nĩ ũrarĩhĩte rũni rũu rwa mũgũnda na gũtirĩ mũndũ wa gũteithagia nginya nyina wa kana ona na gwakinya no hĩndĩ ya gũgwĩtia mbeca cia njuĩrĩ no agwĩtagia na nĩ arĩkia kiugo kũria atĩ rĩu maũndũ mothe kaĩ mangĩkĩrũgama nĩ gũtuĩka nĩ ũrarĩha mũgũnda one kiugo kĩu nawe ũkerutanĩria ukoya njohoro kwĩ andũ warĩhire thutha wa mĩaka ĩrĩ na wamerĩte ũkamarĩha thutha wa mweri ũmwe nĩgetha wĩke atĩa ũrĩkie hagacoka hakaima kamũndũ gaka ũrarera haha gagĩthomaga na nĩ gathiĩ nginya kũrĩa Kimathi University wagathomithia aroka gũkũria ũhoro wa mũgũnda ũguo mũikũrũkie barabara ĩno ya kĩrĩa ya Mombasa Road
nona kuma haria athiriva na kana konza na hau thiuke muonagia mutitu ukoragwo mwena na mwena uyu mwirete mereku mwere ku baithe yo ni migunda yarwagirwo ni mau etemere igire ku ateme ika icio arenda yes it's so bad athuri maraikara uru muno makura kata atongikorwo thai na kanyamu ni maraikara uru muno ni hekwenda okorwo na kindu nigetha mahana ta mararehe kinini yari ukanyita ukendia na ukaiga mbeca bengi no gakira na makona utire handu wa matarira ugakira na utire mundu ukumenya ni wendia ugakira yes na tondu ngire mundu mugiri uregucagio na thimu ukagucia miti 5 kagucia miti 5 weekend igaikara wega takire na maundu macio maingi yes athuri mahenagiririo makahenererio kaigua ati anga ni agarurira andu indo ona kwanza riu tika ona utiwe mwena mutumia mwandika ni ciana ati o mwana agacoka hoka njuga ingika kura wandike wiru ya gwika atia niki uragaya ngiandika wiru muthuri ya gwika atia ndagwika atia akuga mugunda waku na guku kuyu mugunda waku kuyu wanekera mburu ndiramune wake ucio ki wanekera ndiramane yake ndiramane yake ona o matithie kugukire migunda mitigaru irenge mundu kugwe migunda mitigaru migunda ti mithiru amenda mugunda mathie gaithece makara mugunda waku kai agukawe athie kwagukawe no tikanya mukare ndirutanirie guko na muhingo na ngiugaga novena na ruthario na mathimu urarega kuoya ciandu ni undu wa kurandurwo maroria ukihuruka uguo mbere ya thikindu marorikaga kwina wiru ati ni wendo tindirenda kuonia nyina mburu wendo yes riu nyite indo ciakwa akorwo ni broti wathi wagura kaburoti tukandikwo nake ni kanona kamwandikithia kana ngamwandikithia riu ihinda ria Valentine ndu maugire matikwenda mahua ringi niguo ugathi ukagura kaburoti kuria Juja Farm kamunengera title indo Kenya iguragwo na indo icio ithatu mbeca kibande na pini indo icio ciothe gutire mundu mundu okone mbia atari agethe kibande na pini ni tuye nacio athiagura wake akagure wake no waku ni waku na wake ni wake exactly na waku ti ati ni wa ciana ciaku ti wa ciana ciaku automatic ati automatic mangikaukorerera wina indo ni sawa ungiehera no ni kanyamu Ngai arakunengera nigetha ugaikara wega na muthia-ini na umethe uguo wethete yes andu matindaga makigieka ni maundu kagieka ni maundu agio niki ati ciana ugacitiga atia uguo wethire akiri uka we watigirwo atia ni gukua kuite niki mundu arume maraikara maica moru muno mundu arakwa wena indo na ni kindu nginyita giaku uikare wega exactly yes ta muthuri ndoi na ni murata waku no ni Ngai ni rigite kumuhurukia mundu ucio by the way thaa 5 cia utuku thaa 5 cia utuku yes niguo ang'ang'anite na nginya ndarona wega ang'ang'anite na vikabu mwitheke akuite na thutha vikabu maziza na irio cia ngurwe ena mukawa athie mekawa-ini akirogotaga irio iria ciatigara thaa 5 cia utuku hindi ria athuri aria angi metoro yes na ciana ni ng'ima muthuri na ciana ni ng'ima yes ugacoka 11 ya rucini bara urugamite hau etereire wikirirwo iria nigetha ningi ukathiururukia ugatware exactly arokera riu ona raihi ciake ireka riu yes cikaraga wega muno na roka ngwe mundu muhinyiririku ndigetekera nie ndi tuindo twakwa na nyina mburu atoi katiri gakaiga handu kau ugaikaraga taito kamitwarira mukuru ona ndio ndinegerete nginya mukuru nake no anyitwo ni kiundu amwitire kana amurie kana nioi ndeto yo ukaminengera wakiri na kamwira atumie cigagwo bengi karihagira o mwaka yes ukikahana ta kuragia nduma kidogo ri ikukihana ta kuragia nduma kidogo ni ugetha murunga rwa ugeithagia guku yes
na mundu gwitwo Mr Alex Thagu yes ndina kanyamu haria kurigania na Mission Hospital na kanyamu kau ni ndirenda ugethera mwene ongi ndirakaneyana njikarite na kumĩaka ya kinya 24 ndenda ugethera mwene ongi urakaneana naki ndirakendia goro no ingiona mundu wina ndagetuge mundu ungijukira na meri ma hoteli sinto kuhota kwaria milioni toto katiriri kariki milioni 200 muthe niguo katedo thiurie mugunda hura imate kadira negera andu matoe kwendia migunda arogetha has consult yes ukama negera acio makiuwi makare magwika valuation yao na media na makendia makare kati yao ni mbeca cia kuikagora kiria milioni 200 gagukora bengi media tu 30 maria ni hindio ni na mburu nake ri ena ciana ciake ruraya maria ciagathe ni guthira karathira maria ciagathe ni guthira karathira marisha kuigua turara nguguzi baigua na inyara arenda uria motoka ungi mweru wina ngari convertible kuna ngari convertible kadu elitu kadu eli peke yake ukona kegio hagira kuigagirira tu thimu wenda guthie wikiwe ni la makuonetie we imite mathome no acokire kumenya turuka zici yao mathoma metire nyina ruraya aroma kwena mbu no menya kwanja ciana cia ihe no cio ciitaga atumia cio no cio ciitaga manyina uigua mundu akaugatere reke mathe okiambe acere ari we ona muthenya turabanga uria ariuka na no kuigua nginya mwana ucio akiuga by the akaiga mimi mimi I just love my mother by the way because dad he wasn't a bad person to say but he wasn't also a good man etoherithagia muno fine kila kitu alikuwa anatupea alikuwa sawa lakini dad ni mtu ambaye alikuwa tu ni mtu wa wanawake ni sana yakwe ni pitete ni rogogu no aheana guku akihojo ni uria ni guge MC so what happened I don't need to get my mother okay we got it you know those things by the way for the longest there have been a very disturbing thing to my mother and she's really suffered hajai recover ni kama hajai recover kwa sababu you know hii mambo ya wanaume by the way na ndio hii mambo ya wanaume ni modrume you know these things about men and hii mambo ya cheating ni kitu ambayo wanaume wanastahili tu wafikirie sana kwa sababu it affects the women so much it affects the women so much ani amwitana ko uri yes ngito akoigua ri morogwa na ni muhiku ojorera nate imo baya wanawake muhiku la azoka ningio kaigua ne ora kiriko ire kiu ati muthuri ucio ni arachit ai kagonge bodo reikare baisa bake Sincerely speaking, bodo reikare baisa bake tondu riu ri ukerutaniria no muico mubango ucio waku ugatharara wiciria ati you are banking and investing in them, in your children. They are the future. They hold your future. Invest in your family. Yes. And invest in wa family yaku. It is very good. No no ugaikaraga ugikagia ritho kumenya wina wina tondu andu maikaranetie na animals na andu makiraga tu o mundu wetereire uguo ni undu wekite constitution ino itari twale twambia kumirutithia wira koragwa kuohetio uguo yekagirwo campaign kana ona no ko mahitanitie ndia machungwa na marigo ndio ekuguo there are things that people need to agio gagucanoraga kana kau kwambia kugiani ambiria kurane gato ikangi kugega prime kugiani au